nikio urakora riri nginya ithwa hunje ndikireho muhunjia tanini ahetwo utungata no muhunjia uyu araragira o agitungataga ndakwira akahingirwo kanitha o akeragia cia Ngai mucio gathira o akeragia cia Ngai mundu uyu agathina akaingira mathire ma bengi agatigwo ni ashirika o agitungataga miaka yake haria akatweka ni akakanitha haria akarehagirwo ngiri niyo taithi nginya ngiri hindi aramiona nginya kamaka ngiri 100 milioni o hindi no ngang'ana kugura kie mundu ucio athie utuko mwakene chini todo miaka ya kunyamarika niyo mingi gukira miaka ya gukena riu na niho hau ndenda twitheme muno miaka ya minyamaro ndikaingihe gukira miaka ya gukena hau agani gucokera hau no rewe miaka ya minyamaro miaka ya minyamaro ndikaingihe gukira miaka ya gukena nginya aria mandikaga nyimbo ri riu ni rwimbo that is the revelation na imoni ogwati muno kwanyu muri ogi muno na imafuku muri ogi muno na gubanga maundu no mubangagira o hau hanyu o hau hanyu gutiri ndungi wikagwo na ndahoya kigongona giki gikire kiku kuria guothe kwina kigongona gia kuhuthirwo oru na muri andu ogi Ngai aramwehereria amen kana ubangaga ona meciria SYMO no kore mundu oe guthondeka microphone ici acithithania mawaya ena ogicagi aturana turendio turia twariri kwanyitani twaya no ngimureke microphone ino akomenyithania yothe umunegere 100 athie no thaici egicagi so andu aya ri ogiri na ndirariria andu ogi ta Pastor Beth mena oguri wa kiugo kia Ngai kwi andu mangihunja wega tanie niguo SYMO no mena guku guo ndakwira mahingiririo ni ngoma na magongona maithe tondu a son of Jacob mariga atiriri ithu na maithe maitu ni kuria turithagia niguo yes kwero atia murata wakwa wi mwega nie ndi mwega muno makiria na Ngai ni amenyereire na guku ngwiraga tukoragwo twihongete Ngai maundu-ini mothe na ni njui platform ino ni twikite uteithio muturire-ini waku we mwiroreri ona nie mwene tondu maundu maingi maria turehaga guku ni morutani ona ngano ici twikaga guku cikoragwo ciri ciorutani munene muno na ni njui ni uteithikaga na ugathoma oho ni ngurehagira ndungata cia Ngai kurehera hunjia magakuhunjiria na ni njui ni urathimagwo ni Ngai na oho ndiendaga gutigana thutha ni ngurehagira migunda kwenderia migunda ya raithi migunda ikundu kwega kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing no ndu uria ndaugire kana undu uria de promise na ngoro yakwa ni ati ndigetikira we mwiroreri wakwa na we subscriber wakwa ukurehera undu wothe haha ugatuma hihi urire haria thutha-ini tondu he andu mahuragira makanjuria taru hindira ndambirie kwendia broti ici cia Tayari Lands and Housing makanjiraga SYMO na niguo kambuni citunyaga nduri toko nyingi waturehere eno igaturiria haria thutha-ini aca ndigetikira gwika undu tocio tondu ni ndekite due diligence no na thaa ici ngwiraga itanamba kwendia broti o yothe kuma gwa Tayari ona thaa ici project iri ingi tukwanirira ni njui ni urona tuikarite muno tutanirire project ingi tondu ndingitikira kwanirira mugunda taito stambite kuma ngamenya ati taito icio ciritwe-ini ria Tayari Lands and Housing na nikio wonaga ringi twa take time uguo tuka make sure process yothe ni yathie through migunda ni yatinangio bikoni ni ciekirwo titu ni ciauma riu ngareherwo ngerwo nicio ici taito SYMO andirira mugunda tondu ni ngwendete muno na riu tu front turendera kwenderia twikuria matu na ndigitie broti kindu 6 broti cidira kwenderia ciringi 130 for cash buyers na ni broti cia 50 by 100 na oho Tayari ni makuheaga mweke wa kuriha o kahora ukamba ukaigira deposit ya 50 balance ukarehera mĩeri 6 wariha o kahora ciguka 150 na ni ugukora ni urariha mbeca nini muno na ni ngwiraga ona ungikorwo hihi nduri na 50 cia kuigirira thie warie na kamori kana uhurire thimu njire SYMO ni ndiri na 50 no ndi na 20 kana 30 no within 6 months ni gukorwo ndarikia kuriha tutinge kuhingiriria ni tumikaga sure ni twagutwara kuringana na hinya wa kuria wigana tondu tugaga Tayari iha ni undu wa murimi munene murimi munini
na mũrimũ wa gatagati ũguo ndũgetigĩre we mũrata wakwa kĩ wĩna kĩo ũkatũtigo kũhingĩrĩria kũndũ kũu ndĩrakwenderia mburoti kwĩna maĩ kwĩna thitima na kwĩna indo ciothe kũndũ kũu no wake na no ũrĩme tondũ tĩri wakuo nĩ mwega ũndũ ũrĩa ũgwĩka rĩu no kũhũra namba ĩno ya thimũ mwaranĩrie na Kamori 0715 nĩ ũrandĩka handũ kana nĩ ũrahũra 0715 999909 ũguo wahũra namba ĩyo nĩ ũkũnyita mũthuri ũgwĩtwo Kamori mwaranĩrie nake wega agũtarĩrie wega na wakĩenda gũcera wabici cikoragwo Thĩka ũkĩingĩra Thĩka nĩ ngwĩraga he handũ hetagwo stage ĩtagwo Gatitũ wĩ hau Gatitũ nĩ ũkuona petrol station ya Shell ĩ hau Mco Plaza building ĩrĩ o hau ũthiĩ kũu third floor room 302 nĩ ũkũmakora kũu na ona niĩ ngwĩraga ũngĩhũrĩra na 0724333313 no ngũkũhe mĩtaratara ĩyo ya mũgũnda so wĩ karibu sana na wĩtĩkĩre kũigithia na tayari na every Saturday kaingĩ ndĩgũkoragwo na site visit ũguo angĩkorwo no wende gũthiĩ site Saturday no hũra namba ĩyo nĩgetha mũbangane so thank you so much rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũkenu mũno tondũ ndĩ na ndungata ya Ngai ndungata nyendete mũno nĩ kiugo kĩrĩa ĩheaga na nĩ njũĩ mũwendete mũno na hunjĩria niĩ nginya ndathiĩ kanitha kũrĩa thiaga rĩngĩ nĩ nyambaga ndaheo wĩra ngamba gũkobia kĩhunjio gĩake ngacoka ngathiĩ ngahunjie tondũ nĩ ndungata ya Ngai njitĩrĩrie maguta nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mohokete kũgerera ndungata ĩno ya Ngai tondũ nĩ hũragĩrwo thimũ kerwo SYMO nĩ thengiũ mũno nĩ gũtũrehera ndungata ĩno ya Ngai twaikaranga ĩgĩcoka ĩkĩnjũrĩra no nĩ njũĩ arakĩrĩo mĩhang'o ya wĩra ũyũ wa Ngai no tungata ũyũ wa Ngai na rĩu nĩ ndagĩkena mũno nĩ gũkorwo ngĩmũhost mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ none other than Pastor Beth Chege tuge wapindulu Pastor Beth praise God amen SYMO amen nĩ ndakena mũno amen nĩ kũnjerera mwaka na ũndũ ũrĩa fanĩtie atĩ ũrehithĩtio haha mĩtambo-inĩ nginya gũkũ nginya nja tũtaragĩcemania nginya andũ-inĩ korarĩ tokora kĩrĩ ya mwaka harĩ hĩndĩ Elijah hithire ngurunga mĩaka 3 na nuthu nĩguo rĩu ũhoro wakwa nĩ naguo nĩ mũritũ ũhoro wa ndungata cia Ngai rĩ ndiendaga kũingĩrĩra mũno ũhana ota wa Elijah wa tene nĩguo ũhoro wakwa rĩngĩ ndirarĩ marima ma kwĩhitha nĩguo na Ngai ekaga ũguo nĩguo agũthondeke nĩguo na nĩma nĩ agũthondekete ndakorora ũguo rĩ nĩ ũthondekekete wĩ mũthondeke nĩ Ngai nĩ athondekete na matukũ macio nĩ ngũmicĩte mũno thengio mũno ngamis mafani maitũ Ngai nũrĩ wa misi andũ kona atĩrĩrĩ hĩ mwathani njokia rĩu nĩguo njokia harĩa twacemanĩirie nawe nĩguo so I thank God nĩ gũkora ũthiĩte wega mũno SYMO actually ona ndũrĩ woka gũkũ studio rĩu tiga gũka ndĩrona ndĩroka ngoria nĩ kũrutagwo iratũ kana wala Ngai nĩ akuonetie mwago nĩ Ngai tamaka Ngai nĩ akũhutithĩtie kĩrathimo gĩake amen kana mũnyaka wake nĩguo na kũrĩa we nĩwe mutha witũ nĩ mutha amen Ngai nĩ igũrũ we clear rai na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndagũkora na ndakora progress nĩ twaimire mahuti-inĩ ciana cia Ngai matwatũraga kũrĩa mahuti-inĩ ngiri-inĩ marabai mũtige o ũguo rĩu ndege kahĩtũka mara nyoni mara gũkaira kĩgogo gĩgoka gĩkakamba yani mathĩna marĩ maingĩ riũa rĩgakana mũno wotha riũa ma mũndũ acinagwo nĩ riũa ũkaira maita maya riũa SYMO na ndakiona nĩ nderũhire no kĩgĩa kĩrĩa nĩ ũranora mwana nĩ Ngai tamaka kũndũ gũkũ ndũngĩakũnora tondũ wĩ rungu wa kĩruru nĩguo arabu studio yenyewe na harĩ ĩrĩ location nĩ kũndũ kũhoreru arabu kũndũ kwĩna ũtonga rĩu ũngĩaga kumĩra raundi ĩno nĩ gũkũrathĩra na gũkũhoera na no nginya ũtige wa gweta kiugo itimata harĩa ũkoragwo nĩguo nginya kĩrĩa ũrutaga rĩ nĩkĩo gĩkinyagĩra andũ arĩa angĩ nĩguo koguo studio no kana platform ĩno yaku no yage gũtuĩka ya mathĩna nĩguo ĩkoragwo ya ma testimony very true testimony ciũrĩa Ngai ekĩte to nginya location ya harĩa ũrĩ nĩ haronekana ithako rĩho amen rĩu we wĩ sawa nĩguo na niĩ ndoka rĩu tondũ mwathani andũ marita rĩngĩ na nĩ wahoire ihoya rĩarĩ ritũ mũno kũrĩa no ndwamenyire
ukiuga Ngai arathime mitambo nĩ kuria tukihunjia na Ngai nĩ akĩte maũndũ manene na nĩngũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩoka ndamenya na ti therũ nĩguo mahoya marĩa tũhoya Ngai nĩ amaiguaga tainĩ ũrĩa baba ekĩte mani akĩte maũndũ manene nginya microphone ndorona rĩu nginya ndakwĩcire cia Ngai gũkũ nginya tamũrĩkwo nĩ kamera ta inya ndakwĩra rĩu niĩ nginya ndamenyete gakũharũkio na hathutha kagokĩra haha nĩ kagũaga kagĩeme ũkerwo ndũkegucie arabu gacoka kaigua masabiki maitu mafans maitu atiriri kana acirika itu tutiramũigua wega rĩu ĩno nĩ kiria rĩu ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ ngĩrĩkia haha mũraigua kiugo kĩmwe gwa kĩmwe no ũrĩa ndoka naguo SYMO ũkũmatindĩka nginya Dithemba na tũrũge mwaka tondũ twĩ November tũrũge mwaka mena ũhoro ũcio na mesawa ũgacoka next year asa horera rĩu gũkũ rĩtona nginya rĩera out kũndũ kũrĩa twaheaga nĩ riũa na ndiũ kana andũ nĩ moyo ũguo na bado karĩ gathabarĩ nĩ karĩ gathabarĩ gari irori nĩ maguta nĩ gũkunda nĩ ũgwĩkĩra na maũndũ maingĩ mũno atĩ tũiguaga ndege nĩ ciũkire mũkaiga mũhorie ũkaigua kĩgogo kĩagamba horia ũkona andũ makĩrania horia program ĩngĩkarĩka atwĩroreria itũ acirika itũ yarĩ thĩna management ĩgoka ĩkamwĩra mbai mũtige ũguo mbai mũtige kwĩna ũhoro ũrekĩka gũkũ rũgamai marakĩrori nĩ kĩhĩtũkire hau bara no tũgũcokeria mwene hoteli ĩyo ngatho tondũ ndaigana gũtũnyũrũria ndaigana gũtũmena nĩ anĩchire kĩheo gĩkĩ tondũ SYMO hatirĩ handũ hangĩ wetĩkĩrĩtio gwĩkĩra tigo hau kĩrĩa kĩmũkawa ũcio nĩ Mr. Hunja no menye ti kũgathĩrĩria wa gũgathagĩrĩria ti tondũ wĩkaga program ĩno ya kwendia mĩgũnda kũu ona ndendaga kũmenya no na ndendaga kũigua ngĩringo itherũ yes nĩ areha thĩna mũno rĩu koguo mũthuri ũcio atũtũrĩrie mũthuri ũcio gwĩtwo Hunja togia nĩ atũheaga mbeca ciake hĩndĩ ĩrĩa twĩna magongona nĩguo na twamũtambũra biũ thĩinĩ wa Ngai nĩguo rĩu SYMO rĩ abogĩria andũ aku rĩu andũ akwa mwathani ũmere kũrĩa worĩire mwathani agocwo amen nĩ ndakena mũno atwĩroreria aitũ mafans maitũ nĩguo acirika akwa amen SYMO nĩ ndagĩria acirika gũkũ nĩguo na nĩ memba meyandĩkithĩtie rĩu niĩ ingĩenda nĩguo ndikariganagĩrwo ndĩmwandĩkagĩra memba wa SYMO na wĩna acirika na ndĩna acirika me kũu nĩguo matwĩkire nginya memba atĩ ingĩmenda nĩ mokaga service nĩ mokaga thengiũi ĩni ũyũ haha ndoka Pastor Beth wacege ĩni ũyũ na ndoka ndĩ mwega ndoka ndĩ mũhonoku ndoka ndĩ mũrathime ndoka na wĩira mwerũ wa maũndũ marĩa Ngai witũ ekĩte na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndaheanĩte ng'ano cia mũtũrĩre wakwa Ngai agĩũka akĩndathima maũndũ maingĩ magĩkanitha baba yũka akĩndathima na rĩu ona ndirorĩte nĩ tondũ wa kĩrathimo ndirorĩte nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ rĩu mũndũ egũtuĩka mũciari wa kĩroho nĩ agĩaga maũndũ maingĩ mũno na nĩmo rĩu ndirakĩgeragia gũcokereria na ndaiga ũmũthĩ gũtirĩtuka o torĩa Jesũ aigire gũtirĩtuka itathiĩte Dekapoli na niĩ gũtirĩtuka ndaiga gũtirĩtuka itokĩte mũtambo-inĩ na SYMO and thank you so much nĩ kuoni welcome rĩngĩ na gwĩtĩkĩra njũke njare metha ya mwathani tondũ arĩi meho Ngai amũrathime andũ a diaspora o bũrũri wothe ũrĩ wĩigue mũrathime gũkũ gwitũ Kenya kaunti ciothe 47 Ngai amũrathime mũno nĩ kũiguaga mũgambo ũyũ wa SYMO na hunjĩre mokaga haha na mũgatwamũkĩra na gĩtĩo thengio Ngai amũrathime Ngai amũrathime mũno SYMO mountain ĩrĩ okuo kĩgongona kĩa SYMO kĩrĩ okuo na no tũratungata Ngai na twĩ sawa na tũkũrĩte mũno makĩria Ngai nĩ ekĩte manene rĩu Ngai ndagĩkũrathime SYMO amen rĩu niĩ ndĩrenda kũigua kiugo ndikana ndĩrakĩruta nĩ amenya ugaga atĩrĩrĩ SYMO ũiyagĩra tũhari twakwa hĩndĩ waheo ũira nginya ũragia ũngĩrĩtwo ũkĩre hĩaga kwanza ndĩraigua mũhunjia ũrĩa ũrahunjia rĩ nĩ arahana ta angĩgeraga raini ĩrĩa ũragerete no ingĩaga kũheo kahinda nĩ na ũndũ ingiuga no ithuĩ gwitũ tũtiũragio by the way
wendo wakorwo wina undu ngiga ni witikaga brother yangunjira gati gwito ne tugwea guoko ni kwenda kwaria niguo ukero giuke muthuri kanitha wanyu ni mbunge ngamera nu kinde mwire kiugo kimuhunjia hutia he handu ngai aranjarageria Uni ndirakuona na nikenaga muno niwe tondu ni ukoretwo wi muthuri wa bata na riu tha ici ni uretika muthuri of course wana ki uthirete biu ni uthirete ndukehenie riu we muthuri niguo na ni biu riu tuhari tu uthiaga ukahunjia ona kwi andu aingi muno mahunjagia nginya hunjia ratakwa niguo na thengio ni platform ino ngai amurathime na ni ndoka na kiugo kia ngai niguo ndiukana hena undu waigua ndatithia ndinaigua ta watithia undu wothe ona maundu maria hihi ngoigua to kuongerera ri ngwiciria ni ukumongerera ngirikiriria no ru kwa ihinda-ini riri reke andu a ngai ndumiriri ni undu wa Sunday tondu ngathie kanitha no nginya ngeie kindu tondu wa Sunday tu miaka yakwa ni ukacokaga guku ukaheanaga uhoro na to wetu nginya njero ciaku na andu aitu aria matwirораgira riu ri umuthi ndirenda turore kuria miaka yuragira miaka kai miaka yuraga igathiku SYMO miaka ni yuraga miaka ikorira uguo ukona kuma haria wemenyeire wi SYMO nginya haha riu uri wecuthiririe uguo ugatara 21 1990k agake ugatara ukona miaka yaku iria mingi niyo yorira thi gukira iria gutura wi mukenu na ni ma tondu tariu ri onani ingirora miaka iria ndinayo ri miaka iria tiungirora wikite maundu ma bata akiri menini niyo menini gukira iria wana thinika iria wana thinika tucuthiriria atiri tondu ithu turi aciari ni aciari na amwe tariu baba Sege ni akuire muthuri ucio miaka yake yorire thi na still ndakeneire maciaro ma ciana ciake miaka yake akuire munyamaru wacuthiririe riu na niho hau ndenda twitheme muno miaka ya minyamaro ndikaingihe gukira miaka ya gukena hau agani gucokera hau no rewe miaka ya minyamaro miaka ya minyamaro ndikaingihe gukira miaka ya gukena riu nginya aria mandikaga nyimbo ri riu ni rwimbo that's the revelation come on na tondu wandikaga rwimbo gia naruo gia naruo riu we niwe ndatapithia maguta macio thiini wa tatu mutheru wa ngai miaka iria SYMO andu manyamarikaga ukanyamarika ikoragwo imingi gukira miaka ya gukena no reke ngikwire no tuhote kugarurania niho ndirenda unjire no tuhote kugarurania miaka ya minyamaro ikoro menini nayo iria ya gukena ikoro mingi na kihunjio kiu ni ndageria gwika tariu ndeka miaka ire ndinayo pastor Bethire na ndikwenda kumigwata ni igana ri no 3/4 ya miaka iyo third floor niho turi no nona miaka ire ati ungiuga ati wikarite wega ni miaka 10 uguo kana waigae na kana nie kinya bado he miaka ndiratara ngona ngai 2010 ri na 2011 na 12 ri ni ntithanitio guo ri ni orire niguo ni orire na ni horire turanda gucuthiriria SYMO niguo andu aya ri aituri tondu ngai ni atuheire andu aituri na andu re muiguaga ruga eno ituri tumarute miaka-ini ya kunyamarika niguo tumathaithire ngai na tumoni uria mari hoyaga nginya kumonia aria mari hoyaga tumonie miaka haria miaka tukumitunyana miaka ya kunyamarika miaka ya macakaya miaka ya kuaga kugia ciana ugakora nginya haria waherwo mwana ndungiota kumurera tondu miaka ya kunyamarika ni orari mingi ukaheo ngari wi mundu munyamariku wi mundu mukuru maitho makora ukahika miaka ya ukahika miaka hindi ni thirire ndungienjoy koguo we gutarwo gwaku
hare waikarire single watara miaka yoko na miaka iria jikarite ni miingi ya minyamariko gukira miaka iria ya gukena kuri ungiakenerire kihiko wega kuri ungiikarire wi sawa SYMO kuri ungiagurire plot yaku wake na nikyo rakora andu ingi atiriri maragura handu magaka thutha wa mwaka agakua tondu miaka iria nyamarikite niamuheire depression niamuheire ulcers niamuheire sukari ikimuhe high blood pressure SYMO ni wanyita kuri ikusirokira stiroka ni undu ungi tondu miaka iria mundu uyu anyamarikire nyanyitirwo ni meciria Ugathomithia ciana na mathina ciona wira ugakua tondu ni wambia nginya kumaka koguo muciari ucio akanyitwo ni heart attack tondu miaka iria akunyamarika arimagia kahua-ini aturaga mafuti okiraga rucini SYMO ni graduate SYMO ni andikwo fegi SYMO ni athie murimo oriri wakinya handu ha gwakira maitoguo handu ha gukenia ciana mamu wanyu akaringa thi baba wanyu akaringa thi tondu ni ageire na kimako tondu miaka ya kunyamarika niyo miingi ni uraria mapio ni twanyitana nikyo urakora riri nginya ithwa hunjie ndikireho muhunjia tani ni ahetwo utungata no muhunjia uyu araragira o agitungataga ndakwira akahingirwo kanitha o akiragia cia Ngai muci ugathira o akiragia cia Ngai mundu uyu agathina akaingira mathire ma fegi agatigwo ni ashirika o agitungataga miaka yake haria akatweka ni akakanitha haria akarehagirwo ngiri niyo taithi nginya ngiri hindi aramiona nginya akamaka ngiri 100 milioni o hindi no ng'ang'ana kugura kia mundu ucio athie utuko mwakene chini tondu miaka ya kunyamarika niyo miingi gukira miaka ya gukena Ngai nocio niguo thina munene uria wi thiini wa andu SYMO na niho ndirenda atiriri Ngai atuteithie riu niguo tumenye kuhoya arutwo Jesu merire Jesu atiriri tuonie kuhoya niguo koguo ndinoka kuonia mundu tondu ndui tondu ni maikarite na Jesu na ni ambataga kirima-ini na makamenya ithaa ria Jesu ni riakinya ria kuhoya ona hindi matigagwo makeruhoyai riu hinya uria tungiko twinaguo ni hinya wa kuonio njira ya kwihoera njira ya kuhoerwo njira ya gwikura tondu no ukore SYMO uria wetitwo ringi ni guka wanyu aikarire miaka ya kunyamarika miaka iria okire gukena higia araceirio ni muiritu wake wa mbere wa keri atananyita mbeca icio makiringa thi ugakora nawe ni wa inherit kiundu kiriku kia guka guo kunyamarika miaka ya kunyamarika SYMO makegucia SYMO akegiginyania akagia family akagia twana twiri tatu akona gakari gake ka mbere agithie kurikia gwaka SYMO o hindi wa kanyumba ati niguo wikare wega tondu miaka ya kunyamarika ni tumaga mundu arware na thaici kwi andu me miaka-ini ya kunyamarika no ni kugoca Ngai tondu kwariria nginya mithingi iyo yehandire niguo ndikanagie ruciaro rwaku na niguo etie gukugia nginya onawe amen come on hallelujah amen riu ri ndeto nwanyita makirei umakirei muno tondu uguo niguo horo uria wi wama na SYMO ni njui nuingiranitwo na andu ng'ano ici ukaga haha ukerwo ndanyamaririo ngiripwo mundu ucio angikenda mundu ucio angikeitikira miaka iyo ikoragwo yuriire thi tondu ni anyamarikire angigetikira kuhika kana kuhikania mundu ucio atera miaka yake miingi thi niguo tondu kiundu kiria kiamukorire ni giatumire emene niguo ni giatumire yani aigue tatabatie gutura SYMO ni njuni ucemanitie na andu tacio muno aiki
no gakora mundu ucio arageria gupenya nari ageria kuingira nari igananie miaka yake iganane ndakwira nginya gakora riu akoragwo na bitterness na bitterness na gutire mundu ange trust tondu miaka yake ni orire thi niguo mundu uyu agaikara na nikio akorire ati SYMO tuguthi tuhutitio guo haria Ngai okire Ibrahimu mena Sara magie mwana Sara nginya nikio amwe aigaga atiriri tia gutinda imukinjira horo wa mwana miaka yakwa ni mithiru niguo miaka ire aikarire ya kunyamarika agite mwana yari meingi ukire ria arerire murwe very true nutranyitana iria aikarite ya kunyamarika miakire ikarite ya kunyamarika yari mingi gukire miakire Ibrahimu ikarite ya kunyamarika o agiethaga ruciaro ria Ngai amwireire yari mingi gukire ria arerire murwe koguo turaheo miaka mingi ya kunyamarika nayo miaka ire minini niyo ya gukena tutigwetikira amen nitwarega tutigwetikira amen Ngai ahete ugwori uyu niguo njuke tuga nitwarega miaka ya kunyamarika amen nitwarega kuigirwo miaka ya kunyamarika ate ingihe niguo ati tungithie ku withdraw account ini tuthie twikire pin cito ziri wa account ini cia muturire tungi withdraw oko miaka ni mbeca tungi withdraw miaka ya kunyamarika ikoe mingi icio nicio account cito uria ciwana ya guikara wega niyo minini ya guikara wega na zoma 00 dormant account we refuse in Jesus name na no dormant account wabaga nginya gutwara nginya ugathie fegi akiri ucoke ringi haria wambiriirie ni nwanyita niguo ukiria account ino niguo tondu ino ingi ihuire mathina mahano ino ingi ihurite minyamariko koguo kimuturire ndaringithanio guo o andu a Ngai tukigeri gwetha ogworio but today umuthi tuoka na ndoka na maguta ma Ngai na witikie Ngai ati umuthi miaka ya kunyamarika ndikuingiha amen ndikuingiha amen ona uria unyamarikite Ngai ni akumuteithia amen akorwo kuma muthingi-ini ucio amen akorwo kuma oru-ini ucio niguo aima oru-ini ucio oke miaka-ini ya gikeno amen na kiria kuga mundu munyamariku kiria igaga amenya ni nyamarikite no horo masegera macio niguo kiria ndaga nikio heagwo niguo na ndagoka gugwikira assurance ya Ngai ati thutha minyamariko kiria ukuhoya nikio kuheo amen Genesis 47 kiambiriria 47 niyo kwenda tutirithie na ni kwenda kuli foundation ino ogithaga SYMO witu uhoro wa mundu munyamariku ni kwenda kuiga muthingi wa uhoro uyu ningi na tumaundu twiri tutanyitithanitie haria miaka ya kunyamarika yukaga na yumaga naku na niguo tuone atiriri ngwambiriria imwe niguo unjiraga atiriri hingo ciothe ri ngoro ndina muthingi wakio ndigatahirire iguru nima niguo nyambie haria karugongo tondu kwi mundu thaici wina karamu na katathi mundu muhigiriru muno ara kuona haria tukuhitiria nima arenda kuruta mahitia auge kiugo kiu uhoro ucio wanyu mutina base na mandiko nani ni kwenda tuthie rimwe kwa rimwe tunyitanire kahora na to SYMO ni ukore tugithoma githungu muno ni kwamba gutia ukugia tukatondoire niguo tukatondo thoma gikuyu tukatondoire na ni kwenda tutwarane wega Genesis 47 tuguthoma imwe nginya 12 okay na niguo tutwarane wega niguo amen kiuke gikiro igatiriri Yusufu agitonya he Firauni akimuhe uhoro akimwira atiriri baba na ario awa me na mburi ciao na ng'ombe ona indo ciao ciothe ni mokite makaima bururi wa Kanani na atiriri riu me bururi wa Gosheni number 2 agithura andu 5 thiini wa ario aithe akimatwara mbere ya Firauni akimaiga hariwe mbere nene itanamba guthie muno SYMO niguo uyu ni mundu gwetwo Yusufu na endetio ni ario nyina kuria Misiri niguo akinya Misiri ri Ngai akimutua munene agituika prime minister niguo
na watu aya ariũ nyina brothers a Joseph magetigwo kũrĩa bũrũri wa Kanani na matigwo Kanani rĩ ng'aragu ĩkĩgĩa ng'aragu yagĩa rĩ makĩrana atĩrĩrĩ nĩtũthiĩ tondũ nĩtũraigua Misiri kwĩna irio magĩthiĩ magĩkora mũndũ ũgwĩtwo Joseph no ririkaniyo marakora mũndũ mathũrire marakora mũndũ mamenire marakora mũndũ mahũthirie nĩguo you see yes koguo Yusufu rĩ akinya kuo rĩ ona aria nyina rĩ makĩmũtwara kwĩ mũthamaki Firaũni hĩndĩ ũthamaki ũrĩa warĩ Misiri watongoragio nĩ mũthamaki Firaũni nĩguo agĩthiĩ akĩmatwara akĩmeka introduction ũrĩa ũngĩtwara ariũ kina Kambodi na wengine umatware kwĩ mũndũ gwĩtwo Uhuru kana Ruto tondũ nĩwe kĩrĩho umatware ũike introduction hĩndĩ mena ng'aragu jana cihũrĩkĩte kwanza buzi kwanza Kambodi na nĩ ng'aragu ĩngĩmũnyita nĩagũrũkaga ona no ĩrware ĩkome ũguo yambie gũthigina na kĩrĩa nĩguo na ĩgũrũke kidogo na wana tege kuhura na ngai atigwe ngai ikorwo na bitterness kwa yahuta reuri niguo mandiko maraiga atiriri ng'aragu ĩkĩgĩa mũno Kanani niguo na gũtuĩkaga atiriri ng'aragu yagire Kanani nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe ũgwĩtwo Yusufu ogetha ngai akĩethera kanya gagĩtĩo brothers cia Joseph matĩe Joseph niguo so Joseph agĩtwara ariũ nyina kwĩ mũthamaki Firaũni agĩka introduction akĩmera andũ aya nĩ aitũ baba na ariũ a maitũ nĩ waya kinya mokite na mbũri ciao akĩrwo atĩ nĩ Firaũni agĩthura andũ atano thĩinĩ wa ariũ nyina akĩmatwara mbere ya Firaũni akĩmaiga harĩwe nake Firaũni agĩkĩmoria atĩrĩrĩ mũrutaga wĩra ũrĩkũ nĩguo nyita SYMO itanamba gutonya ha Miaka kũrũra na gwenda kukuonia ũrĩa kĩgongona kĩgiaga andũ nĩguo nĩngwĩria atĩrĩrĩ Miaka ya gũkinya kũrũra rĩ harĩa yũragĩra na nĩgĩtũmi yũkaga nĩkĩ hĩndĩ ĩno Joseph rĩ nĩekwo ũru nĩ andũ aya na nĩakinya handũ nĩ marabatara ũteithio wa Yusufu nĩ marabatara gũteithio tondũ mena ng'aragu andũ aya nĩ ahinyĩrĩrĩku nĩ marabatara irio na to irio tu nginya mahiũ mao nĩ makinyĩirwo nĩ ng'aragu koguo rĩ makinywo mbere ya Firaũni rĩ amoririe atĩrĩrĩ athuri aya tondũ nĩ moneka mũrĩ athuri rĩ na Firaũni ngwĩciria nĩ macĩte na Yusufu akamwĩra atĩ andũ aya nĩ manjĩkire ũru andũ aya nĩ manyendirie kũrĩ we na makĩnjĩka ũru koguo Firaũni endaga kũmenya atĩrĩrĩ kuma mwendia Yusufu rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩmũrutaga nĩ mwatongire kuma mweka mũndũ fulani ũna rĩ he mũtũrĩ waku ũcenjetie kuma waroga fulani rĩ kuma wamũthũkĩria rĩtwa rĩ kuma wamena Pastor Beth rĩ ũkĩaga kũmwaragĩria rĩ kuma watiga kwĩroragĩra nyamũ cia SYMO rĩ nĩwanorire kana wahingũrire yaku ĩgĩpiki hallelujah I love your spirit now amen tathikĩrĩria akĩmori Firaũni akĩmoria atĩrĩrĩ nake Firaũni akĩmoria reke thome verses number 3 nake Firaũni akĩmoria atĩrĩrĩ mũrutaga wĩra ũrĩkũ rĩu nĩ gũcinyenya ona mbere ya mahete irio rĩ kana ũikara ũcio marenda rĩ amoririe atĩrĩrĩ mũmenye nĩ mũtereire mĩaka yanyu mĩingĩ mũno thĩ rĩ mũtereire mĩaka kwĩ andũ kinya matereire mĩaka yao thĩ nĩ tondũ wa wũiru kwanza rĩu wamena mũndũ weteithia naki tathikĩrĩria akĩmũria atĩrĩrĩ mũrutaga wĩra ũrĩkũ magĩkĩra Firaũni atĩrĩrĩ ithuĩ ndungata ciaku tũrĩ arĩithi ithuĩ ene ona maithe maitũ tũrĩ arĩithi nginya maithe maitũ ithuĩ tũrĩithagia ng'ombe na mbũri gũtirĩ wĩra ũngĩ no menye Yusufu amatigĩte makĩrĩithia hĩndĩ ĩyo Yusufu tondũ amatigĩte makĩrĩithia thaa ici Yusufu nĩ prime minister nacio cirĩ ũrũru-inĩ nacio marĩ ũrũru-inĩ nĩ ngũthekerera thũ citũ iria citũkagĩra SYMO nĩ tũcithekerere tondũ gũtirĩ wĩra ũngĩ marutaga no tũmĩcemanio na gũtũthiĩra mũno gũtirĩ ũndũ ũngĩ moĩ ithuĩ Ngai nĩ atwambararirie tũgĩtuĩka prime minister oh my god no ithuĩ mũrĩ arĩithi ithuĩ mũrĩithagia ona gũtirĩ kothi ĩngĩ mwĩ nayo
I'm here to tell you. Matire kothi ingi. Tondo thaici. Kwe andu makoretwo magiguthiira muno. Tiga guthiira moe, guti undu ungi moe. Mena kothi ya mucene na kwaria. We Ngai ni akwehete ngari agakwe mutumia agakwe ciana. Agacoka agakutuma aria me mabururi ma nanja mwena kou Ngai ni ekite wega. Niguo. Ni twina manyumba tungiganira. No tumicemanio na kunyenya andu. Na gutinda handu tuhiga-ini uguo makiaria. Yes. Magikororaga uria wathire wega. Makiuga no wahoire ngoma. Ye no wahoire ngoma. Wewe muhoi wa ngoma. Niguo. Tathikiriria. Akimuria tiriri, makiuga tiriri, ithwe tiga o kureithia tu. Gutiri undu ungi tuwi na to kureithia tu. Ithwe ate ithwe as a sons. Niguo. Ginya baba. Na maithe maitu. Ginya maithe ma maithe. That is ni kiundu kithini wa generation. Ari wandu aya Ngai arenda kumonia tiriri, mutangi momora kigongona giki mugutura muri ariithi. Nwanyita. Koguo ri ona maithe maitu Ngai koguo Firauni ni arenda kumahe wira. Firauni ni arenda kumahe irio, ni arenda kumamenya wega, akiona atiriri ndenda wone jane ne gutwo Yusufu harieri ni prime minister ikirete uguo county ciothe ni onengeretwo ndakwira na ori ariu anyina kwi andu ma wasted time nene muno ni tondu wa maundu ma toho tondu wa wairu wa ngoro kwi andu thu ciaku citete mahinda maingi muno na gwetha rumeno uguo mona ni wathie urathie SYMO no guthie turathie amen ithu no kuo turoyo ni Ngai amen amen no ri mari okureithia-ini ithu twambararirie tugitweka hunjia no kureithia mararithia twatwekire aini twageire page citu cia SYMO ke amen hallelujah amen na one time ya mara waste ona kureithia mararithia maundu matuhu niguo murutaga wira uriku kuma mwanjambia ri he wira ungi murutaga tiga wa kunjambia jana icio cigacokia magutire gutiri undu ungi ciekaga kuma mwanyitana moko mukiuga mumene SYMO ri he undu ungi mwikaga hatire eke tuthie niguo tukinye kwa miaka niguo ningi makira Firauni atiriri tuoka kuria ngira ugeni bururi uyu ni undu ithwe ndungata ciaku ni twagite ria ria uhio witu umenye magite biu mathinire aya niguo ni gukorwo ngaragu ni nene muno ku bururi wa Kanani na tondu ucio twaguthaitha twitikirie ithwe na ndungata ciaku tuture bururi wa Goshen niguo na ke Firauni akiaria na Yusufu akimwira atiriri thoguo na ariu athoguo ni mokite kuri we listen here tathikiriria Kanani wari bururi wa iria na uki niguo no Ngai agisababisha kugie ngaragu he no ndu ndenda kurathira mundu amen he andu Ngai agusababisha ona gikoni manene hete kana me sawa ni tondu waku we kugie ngaragu kwao niguo wethwo na wethwo ugukwa wi mundu ungi amen now mundu gwetwo Yusufu araririkana ni Firauni atiriri muriu andu atondu wa marehe kuri nie ri uririkane bururi uyu nduri moko-ini makwa niguo we niwe ugaga niguo we niwe ugaga ndinde gukwira SYMO kwi handu hagakinya Ngai akuririkania atiriri tia kwinamira Pastor Beth niguo tia kwinamirira kamburi reke tumuhuthire tondu tumuhuthire ndiri undu ingika ndagirakara tia kwinamirira andu aya riu tinda ria kumainamirira Ngai arenda kuonia kana Firauni arahuthika ta Ngai haha kuririkania Yusufu no aramwira ati excuse urandehera andu aya me moko-ini maku matire moko-ini makwa tondu niwe munene korwo ni ahitithirie hanini uguo eri andu acio a Yusufu ndamuhe Gosheni etwike yanyu matingioneire gitio Yusufu mangiamuhuthirie ni kumuhuthia kana ni mamurage ona riu ni iko mangigire freedom ya kumweka uru niguo no Ngai ndangiarekire he mundu Ngai arethera kanya he mundu Ngai arethera kaundu ga kumuteithia makiria he mundu Ngai arethera kiundu gia kuinamirirwo he gitio Ngai aragwethera gatagati-ini ga family cianyu gatagati-ini ka arataku tondu Yusufu ararikanio ni Firauni akerwo atiriri wewe mtu wangu andu aya me moko-ini maku
tathikiriria tia gutindo kirehe andu aya ikatire bururi uyu wi moko-ini maku na niwe uwi tuco tuothe niwe uwi bururi wothe niwe uwi mabururi koguo SYMO in a way uria nie ngiuga niguo kungikika very true uria SYMO ngiuga thaici na ndinde kwira andu kwi andu mena power no mutire mwamenya niguo kwi andu ngai ahete hinya no muturaga muina magirira we ni waheirwo hinya nginya ngiko ni mamu wanyu ngai ni akuheire hinya waku kuria guikara no uturaga ningukuruma hoi tukanume asa na hindi ora agwitia mbeca ndumira 10,000 oi mami ndire ningukuruma ugathi gukomba SYMO aratamaga kuhe threat tajira ugaturaga ati wituite hau kaburu wanyu tondu we first born yanyu no menye Jesu mari agoku gatagati-ini ko wari na kwiki wa kiganda niguo no aririkani ririkane no we na maguta niguo we na maguta motonga kwanyu we ni wonenehete tukagerie kutisha kuganie de mahe we ni wokumahe niguo I thank God we ni oriugaga tuthi na mbere we urathikiriria thai we ni oriugaga this is your message we ni message in the mighty name of Jesus amen reke tuthi na mbere twi muhari wa ithathatu niguo aha riu bururi wothe wa Misiri we mbere yaku ucio ni Jusufu rerwo bururi wothe wa Misiri nuona ta Kenya arerwo Kenya yothe moko-ini maku we niwe uwi aha riu na nikwenda kwira andu muthi ngai ro kuhe mabururi makome moko-ini maku amen riu bururi wothe wa Misiri we mbere yaku he thoguo na aria thoguo uturo kundu kuria kwega gukira kuria kungi guothe guku bururi uyu okay SYMO umuthi ni wa gucagura ciana ciaku cigaikaraku wendaga maime tuhuthire githurai niguo 45 athondikire githurai kuria kinya studio ni ranjira ni for example niguo urenda magathomera cukuru iriku cukuru iria njega fio the best school international school niwe ukuga ni nie nguga tondu bururi wothe wi moko-ini maku what hey ni wokuga niguo number 2 ni wokuga kuria ukenda gwaka ni runda ni muthaiga ni kiririswa ni wokuga reke njoe muthaiga ona ni kunyendaga muthaiga ni hega muthaiga ni kunyendaga SYMO ni bururi uri kuwendete fio kuria ukuga nikuo guthi ucio ni guthamaki wa Ngai okay riweta bururi uri ucio ni guthamaki wa Ngai ai guthamaki wa Firao ni waheaga Jusufu rothari yo thamaki wa Ngai enaguo so akimuririkania akimura atiri bururi wothe wa Misiri wi moko-ini maku riu he ario athoguo na thoguo haria handu haria hega kwanza ni kwirwo werwo mahe now reke njuke haria kwiraga ha miaka niguo ha miaka wi thuthuria riu aha reke thome muhari wa 6b ni magwiture bururi wa Gosheni na ungikorwo ni uwi andu amwe aria oge thiini wao ri matue anene akundoragira mahiu makwa reke riu ino ni ndeto cia generation SYMO ni wega twitigithukanie ati tondu baba wanyu akuire muhunjia uthinikite muno muhunjia wina ini koguo kwetho nginya uthamaki-ini wa Ngai koguo koneka SYMO ni gucoka ithenya-ini na SYMO acoke muthinjiri no SYMO kabuti karia baba oe humbaga niko koguo ni kwenda kuga heno gwati nginya ni ndi muhunjia ciana ciakwa kaneherit uhunjia wina thina shidwe toma pepo turabatara uhunjia okoni uhunjia okoro kwi andu magayaga business ugakora atiriri andu acio marutaga kiwira kia kihoteli fulani ciana ciake ciothe ciakorwo ni ma cigeraga raini iyo ciana ciake ciragiragirwo murimo ciko raini ya wega ni tuguikara no raini ya menyamariko ni twarega tiraikara raini ya menyamariko ati hena maundu marito makoragwo meho niguo SYMO ati kwanyu mugeragira maundu marito ati gwitu twahandaga kahua twatuaga kahua nawe no kora handa no ndirahanda na kwanza migunda ni yaga riu ndirahandaga 50 by 100 no nyita kinyamariko kiu Ngai ro muruta amen agikorwo igwe uririkane ario aya Jakubu mari ariithi na koguo ona ni maigire atiriri morio ni Firauni he wira ongi murutaga maigira hasa woi
tigo kurithia towe to ni moni maikira goko state house ni maikira state house na ri goko state house ntona kwina onene yani maheirwo kurithia macokirio githaka alafu ni ruona jana ciina thina cingithie handu he munene cituaga thini cigetua toho ato no kurithia towe tutioyo ndungi kwanza ndirenda wone imondo cirorio ni hutu ciukite thabari yo maguru gwetha irio cicoke ciurio ni wira uri kurutaga na gwakinya ni Yusufu kuheo hinya na wathani acagurire ariu a nyina kuri kundu kuria kwega na ithe acoke amethera wira amoririe atiriri okay tondu muti undu ngi muwiri Firauni akiruta watho akira Yusufu atiriri riu thini wa andu mena digiri SYMO ha hena thina niguo andu mathomete muno SYMO thaici ni menyaga we mundu uthomete we kana we diploma kana ni dekire certificate dekire CPA na ngirikia ucio ni mathafu ucio uyo ni accountant yes is it yes ta imagine accountant mugima muge akireithia bori na ng'ombe gicagi hau ni ho andu aingi mari iyo ni miaka yurite niguo ucio ni mundu uranyamarika miaka yake yuriire kuu kureithia-ini ndirakurehere riu kuria miaka yuriire kaye mundu akathoma miaka iyo yothe mundu muthomu riu mujengo no ni muthomu ngithia aigirire maratathi make uguo mundu muthomu erihabu uguo ahwana kirimu oi ni anyuire njohi anyuire njohi athukire agicoka gicagi riu magira haria mungetho riu ndari kindu no githungu ekwaria we waragiria ndu githungu hau muini uraina nyimbo ciena hinya ni muturamona magithie na guku TikTok no ni murefi na mururi miaka yake ni atereirwo thi oi ni ndanyita hari uroka kwario nduki oyo kuina no ni kuina gutangi muteithia gai muhunjia turaga thoko muhunjia tani ndira ngai arauga ni anyuire ndakwira SYMO ni uhita niguo ndarakora muhunjia fulani ndio kana ni athiete na aragia githungu yes irahunjia thoko no ni ndiu ma ni ateire miaka yake yorire thi na reke ngwire miaka no niyo yorire thi andu aria ogi atano thini wao ri the son of Jacob they were 12 niguo thini wao ri ukiuga acagurirwo andu ogi SYMO ni ugwati muno kwanyu muri ogi muno na imafuku muri ogi muno na gubanga maundu no mubangagira o hau hanyu o hau hanyu utiri ndungi wikago na ndahoya kigongona giki gikire kiku kuria guothe kwina kigongona gia kuhuthirwo oru na muri andu ogi ngai aramwehereria amen kana ubangaga ona meciria SYMO no kore mundu oi guthondeka microphone ici acinitithania mawaya ena ugicagi aturana turendio turia twariri kwanyitani twaya no ngimureke microphone ino akumenyitithania yothe umunegere ngiriga nathie no thaici egicagi so andu aya ri ogiri na ndirariria andu ogi ta Pastor Beth mena oguri wa kiugo kia Ngai kwi andu mangihunjia wega tanie niguo SYMO no mena guku uguo ndakwira mahingireirio ni ngoma na magongona maithe tondu a son of Jacob maraiga atiriri ithuĩ na maithe maitũ ni kuria tũrĩithagia niguo koguo kiu ni kigongona kirabatara kuringwo rimwe na riega kiehere amen kuringwo kuringwo na ndiga ni kuringwo ni mundu wina maguta aririe kigongona kiu kiehere iringa ria nyoka ta nyoka kiuma irima iringa kana kiura unaigonga iyo madhabahu igakiraki so SYMO turanyitana ifio thank you so much reke thi na mbere niguo ati thini wao ri matue anene akondoragira mahiu makwa ciacokio kwa kurora mahiu gutiri wira ungi mangiheo ona cio ngane ciahetirie kuga ni kureithia ireithagia kabi mangeigirio undu ungi na kabaci ngiahe sometimes ni wega kuiga kirathi number 7 niguo ninge Yusufu agitwara Jakubu ithe akimuiga he Firauni nake nake Jakubu akirathima Firauni
number 8 hau ni horo ri nake Firauni akiuria Jakubu atiriri SYMO nyite na atuthikiriria nake Firauni akiuria Jakubu atiriri ugitete miaka igana Niyo ugitete miaka igana ni miaka igana otete jana gicokia SYMO ndira riu haha tugutindira taki ugitete miaka igana Ngai Jehova Ngai nake Jakubu agikira Firauni atiri ni miaka igana nake Firauni agikiuria Jakubu atiri verses number 8 ni gucokera nake Firauni agikiuria Jakubu atiri ugitete miaka igana number 9 Jakubu agikira Firauni atiri ni miaka iria gitete giurura guku thi ni igana ria 30 ucio ni agu na agu igana ria 30 ukiurura guku thi and that ukiurura aramini atiriri giurura ni riri ongietha utura mwega na riu hindi na miaka igana arario ena miaka igana ria 30 miaka igana ria 30 niwe uguo ndiri ona undu mwega uririkane SYMO ni nguririkania andu anigo mataukwo kiugo kia Ngai Jakubu ginya riria endire kuhikania atomirwo ni ithe kwa mama ya Labani ikiruta ni arutire wira miaka 14 nikiorona mundu uyu ni athinika 14 good years miaka 14 na resho ni acokire agikua yes uyu yendete mundu uyu akithinika miaka yake mingi ni amenya mariko ni akiriro muthuri wareithagio guo akaigithania tumiti tugaciara mburi cia manyaganyaga mahatha nona ena hinya ucio miaka iria atereire thi Firauni akimuri uguo niguo Ngai araturio hwaini wa muthi yani we nduremenya wiu tondu Jakubu ndemenyaga aikoro mburi ni iragiciara ndemenyaga ni angiahotire gutunyana miaka yake uguo ri ni andu urauga atiriri mundu ena ugi no ario haria ciago hau hao Ngai ena ugi wa gwika maundu ena ugi ni arerwo ni ena ugi wa kumenya atiriri giki ni kigongona no gitura gimura katire hiti riu tiga we he maundu mohaga gwitu no girakwira ati ti riu ti tha ici no bado umenye muturire wa Jakubu wari wa bara kogu agite miaka igana ria 30 SYMO mundu ira miaka igana ria 30 ona akagirwa korwo e mukuo Ngai niki areka muoyo ndangiakuire ni ngukwira gitumi thaici SYMO thaici twi 34 twi miaka-ini ya 30s niguo no ni ngukwira ni ugwati munene muno tugikinya 40 tutari kindu nie kwanza huha makagia tondu iyo ni miaka itugakorwo tutereire thi SYMO kamwana kai kare gaku kai ukorwo ugigathomithia riu thaici Nonita niguo miaka yaku ndukanege woi kaini ndatereire miaka mingi thi ati ndigatware ona guku ndathomagira gicagi niki itare iratu niki tondu ndaterire miaka yakwa now akiuga atiriri ni miaka igana ria 30 niguo no riri Ngai miaka yo gitete ni menyinyi na ikoragwo iyuritwo ndaratahuku ikoragwo ihuritwo ni mitangiko igua te miaka ni mitangiko na ndiga na miaka ya baba aenda kwira Firauni atiriri uraria nie guthinika uraria ni muthena mau matano na no kureithia areithia ndinde wone andu mohetwo kigongona-ini kimwe gia gutera miaka thi riu arona miaka igana ria 30 no menini arario horo wa Isaka maithe akira Firauni atiriri woi nie nendete miaka igana ria 30 urario horo wakwa horo wa baba riu turario horo wa muthe wakwa turario horo wa baba Sege niguo urario horo wa murugi bethi guthinika muthe kamburi urario horo wa guthinika baba nita mundu okite ati akorete ndi Nairobi anjire kai oye ndimira riu aruga kiwe no baba karire miaka migana na thina Ngai na tondu wi muohe riu ndurona wi muohe ndurata ukwatiriri giki ni kigongona kiranyita miaka yakwa nyamarike umenye gutire kindu Jakubu aheagwo atagiginyanite
gutire kindu aheagwo atagereire nginya kirathimo tondu etiwe wathanyurirwo kuguru bara ndito muno utuko mugima yes gutire na ugo niguo ndingi mahuana SYMO na kiu nikio kindu kiratira tweherere tutunyane miaka itu tutunyane gikeno gitu tutunyane irathimo stari cia kugiginyana umenye nginya kwiheo mutumia wa gwikenia nake aguciarire ciana yari thina na gucenjanirio tuko ukanekerwo rea na hindi orea oka ena maitho macici ari anyui oje kana umire nake handu ai ngiamire tigana inayo ndikumenda reke idute ngi no ndikwenda uyu ni arutire ngi riu ningi miaka igitererwo thi haria akiagirire mwana na mutumia wake ri ndaya mutumia wake gikorwo nayo ni hinge kindu giothe Yakubuendaga kiari kia minya mariko na nikio rakora nginya ciana ciake ciranyamarania cio cienyewe nikio rakora cina wairu nginya wa kwendania tondu ririkane ni akungitie esawara koguo ni mundu muru ni mundu kuohetwo ni maundu riu giki ni kirumi kiramo mathu ma ni maundu maroka that is why ni kwiyetha kamburi baba witũ haria agia angituma urure menye ni ha wetigithukanie baba sege na maitu waithira haria mangituma nyamarike miaka yakwa ndere miaka yakwa thi uguo maundu maya ndiragerera tinie miaka ino he maundu matumite makorwo mekuo na ngikorwo niwe wambie kwimenya ni undu wa guteithura twana turia twitu niguo tumehererie ningi miaka yao matikana githinike niguo miaka ya kunyamarike ko emenini gukira miaka ya gukena ikorwo emeige niguo SYMO umuthi no nginya tutunyane miaka itu ya kunyamarika nginya kuria maithe maitu manyamarikire nginya kuria nginya thaici maranyamarika niguo SYMO maundu maria twanona makuraria na kuingatwo cukuru ndingi expect bona wakwa blessing aigatwo cukuru imagine gwathi rucini ukambokaia irio cia andu na wathie maundu uraire na ngaragu miaka ya kunyamarika ikiingiha araiga atiriri ni igana ria 30 niguo ngai tathikiriria haha na niho riu ningi tuguthi turikiriirie guku thi Yakubu agikira Firauni ati ni miaka iria gitete ngiurura guku thi ni igana ria 30 no riri miaka yo gitete ni menyinyi na ikoragwo ihuritwo ni mitangiko na ndigana miaka ya baba iria matoire moruraga guku thi niguo iria matoire moruraga uguo no marorura gutire kihuruko hindi ria SYMO ngoma akwerekera hindi ria magongona makwereketwo magongona tuga ni ngoma hindi ria makwerekera SYMO uturaga ururaga ndukona kihuruko ukiandikwo wira uyu ukiuma maya magacoka maya ukirikia maya ni moyanire ukiuta mwana thibitari mutumia ni arwarire ukiuma kuni ukiuma riu gutwa mwana thibitari ugakora ngari nitairwo ugakora bengi ni ragwetha ukiuma kuu ni uhurirwo ni mikora bara ukiuma kuu arata ni makugarurukire ukiuma kuu kihiko ni githoki yani uturaga wagagagio miaka yaku ya kurura thi ikaingiha ndi haha tugarurania maundu na ni kuri mundu maugerire maundu mau that is ngai rangindu maha hatari mundu ukiri mundu thaici no ko tuge ona na miaka 50 na arauga ndeterire nginye 60 rukiige wega nyambiriri nginya 60 uringe thi ko riu haha niho wagiri kurutira wira miaka iyo urore wega ndeke tuthi na mbere SYMO ndikiririe kamuhari gaka nake mitangiko na ndigana miaka ya baba iria matoire guku thi moruraga niguo hai nake Yusufu agikihe ithe na ariu aithe uturo ku bururi wa Misiri agikimahe kuria kwega makiria na kuonekwo bururi wa Ramesesi otoria Firauni athanite gwikwo listen here niguo ni kwenda gukwira urio kuga niguo gugutwika hindiria
Firauni arutire watho ndinda urigithania uthamaki wa Ngai uthamaki wa Ngai thaici niguo uthingithania na uthamaki wa Taruto our president urori atiriri SYMO yangikorwo Firauni ni araiguira Jakubu Uthari Ngai uri uturaga muoyo na niwe wakumbire tondu ni njururire ri ciana citu cirorio cirutaga wira uri gukoneka no matwikire ari ithire niguo ni atia ingika ni atia ingicenjania oru uyu SYMO niguo na tathikiriria uririkane verses number 1 verses number 1 irari atiriri twakuhoya utwe bururi uria mwega no tuhe kuria kwarie bururi wa Goshen listen nindinda kwariria mundu ndimwira atiriri hinya wa kwaria hinya wa kwirathira hinya wa kugweta niki urenda hinya wa kuga atiriri nie SYMO na ciana cituri na ciana ciakwa ri ndirenda njikare muturire ohuana uno niguo nitwanyitana wega biu ndirenda Goshen ndirenda bururi wa US are we together kwirathira niguo nindirenda God na freedom yakwa nie ndikorwara mirimo eno ya korora thi miaka yakwa ndikorora ringi koguo ri kiugo kingi kiroiga atiriri SYMO witu akihoya na akiariria Firauni mundu gwitwo Jakubu na ciana ciake niguo na on verses number 11 mundu gwitwo Firauni agiatha Jusufu akimwira riu mahe kundu kuria kwega na kiugo kingi kiroiga atiriri tukirikiriria akimahe kundu kuria kwega niguo akimahe bururi wetagwo Ramesesi we kuria Goshen na Goshen itura riria rithaka riguana muthaiga ucio turenda itura ritaringi itura ritari riwa kuria ndumokiragio ni nyoni ndukigwa ngari honi kucikegamba pu asa kunginya security he speed utangithie nayo he handu thiaga na hangirwo wakiria speed ya 20 ni kunyitwo na kwandikirwo kesi nuranyita macio ni muturire ore turenda niguo thiini waritwo na thakame Yesu Kristo amen na nindenda gwitikia atiri SYMO witu hindi no niguo turabatara go claim niguo miaka ya gukena niguo ingihe gukira miaka ya kunyamarika amen na tondu baba ni andomire guku gwa SYMO K amen official bench Ngai ru kihujo giki kiuma ko kiaiba kwa Ngai wa matwini amen Ngai ni andomire na okiria njira atiriri thie wiri andu akwa riu ihinda ni ithiru ria miaka ya kunyamarika riu ni mekuheo bururi wa Goshen ni mekuheo matura marie ni megutiga gutwika ariithi matige gutwika ariithi request yaku mbere ya Ngai niguo Niyo Ngai miaka yako ya kunyamarika riu ni kumonia uramonia kuhoya miaka yako ya kunyamarika iria njururite thi ndurite njururite embassy ndurite njururite America na nyonaga ta ngainuka ndiri okimba ugathikiria na guku garfu ugacokithio ukotari ugacoka ringi miaka yakwa ya kurura ndi house girl miaka yakwa ya kurura ni ndi house boy miaka yakwa ya kurura ndi mucimbi migunda yene miaka yakwa ya kurura ndi muhunjia muthini miaka yakwa ya kurura kiiko giakwa gitari thayo nimekinyu muthia ndaigekinya muthia amen hallelujah amen ucoke wire Ngai riu nie na maitha maitu kigongona gigikire ki na riu Ngai ndoka gukuhoya bururi mwarie ndoka gukuhoya gikeno ndoka gukuhoya thayo ndoka gukuhoya utonga I'm telling you I call them akiwa Firauni ni waiguire andu aya ewe na Ngai connection I thank God tondu Joseph ariho a connect ariwa nyina na Firauni maheo Goshen riu nawe ni tuhetwo uthamaki wa Ngai ni ta Pastor Beth ndina hinya wa Ngai wa gutwara Goshen o connect mundu uyu yes umutware Goshen yes okay tondu Ngai ni ahete hinya na wathani bururi wothe wi moko-ini mako njiraga andu atiriri ithu wewe mutongu kungira SYMO okay nona we ni ndire kindu ai ni ndire kindu utangigia ndingigia ni ma
SYMO muhunjia wothe muhunjia wothe ndakana kwenia ati ndakake niwe ugie nigetha we agi ni nderekeria moko makwo ugie undehere niguo nwanyita very true na kiu nikio ndirenda muthenya wa muthi Ngai ateithia andu aya niguo maime magongona-ine maria magutuma moru matere miaka ya othe amen Ngai amehereria andu roho wa wiru wa gutuma maingire kigongona-ine matakahota kwiruta ni makue ni mahere thiini wa Yesu Kristo amen tondu andu aya he maundu mekorire me thiini wamo nginya magikora mena bara maroho macio marokua magituma Jakubu athinike niguo woye you see tondu maroho ma wiru bado no makugererie nyamaro-ini uturo wa thina uturo wa bara niguo no riu Ngai atira atiriri nake Jusufu akihia andu aya bururi wetagwo Ramasesi o toria Firauni athanire gwikwo niguo verse number 12 ni Firauni riu wathana ni Firauni wathana ni Ngai ugwathana Ngai ni agwathana SYMO niguo Ngai ni agwathana no kiria rathanira igatiriri ni njukite hallelujah amen heane bururi mwarie niguo SYMO riu bingu iguru rihingukitio au rigiathana amen tukirikiria mwaka wa 2023 amen tukirikiria November na December hari mundu wathanirwo akerwo SYMO nekerwo nyumba yaku nekerwo ngari yaku nekerwo ruciaro rwaku ruciare thiukene tondu bururi wa Goshen uria mwari na mwega ni ithu tuigeirwo amen tutigucoka Kanani mathina-ini Ngai ndangikara runda ni ithu tuigeirwo thank you ni wage ogurio runda ti Ngai ungikara kuo Ngai ena wikaro wake niguo kou kwaigirwo thio yaigirwo ni tondu witu na ni undu witu hallelujah verses number 12 ninge Jusufu agikiheaga ninge Jusufu agakiheaga ithe na ariu a ithe ona andu a nyumba ya ithe irio o toria nyumba ciao ciatarie okay ndoka kuga ho ni hinda ria kuheo niguo kiria giothe urenda amen SYMO witu miaka ya kurura ri ni wanyita kuria yuragira niguo ni wanyita ni ndanyita wega andu ani ndio ni mwanyita no muthe ndenga kuga atiriri Goshen utoro mwarie ni tuguikara amen Ramasesi kuria kwega kweza ritwa Ramasesi no igwa ginya ni masasu ni riratwarana na Ngai he kundu gujigwa masesutwe ni kuria America yes masesu Siaro Siaro itago Siaro came from London Siaro UK Germany maritwa ngire mena hinya Kenya guku muthaiga runda kireleshwa kile you know liu thaisi SYMO niguo andu aya ndenda mamenye ni kuri matura mega kuri no turo mwega thutha wa miaka yaku kunyamarika miaka yaku mingi gutera thi kuri no turo mwega na okumako niguo kwetiria na kuclaim yes tondu andu mamenye ona ikoro twathie twaima Kanani twathi Misiri no nginya Misiri tuone uturo mwega ona ikoro bururi wa ogeni ni Misiri tondu ku ni Misiri Ngai arotuma nginya ku ugio no uturo mwega na irobi ni bururi mugeni hari ithwe no tuka guku no nginya tuwigwatire kia hinya uracoka gacaria thiku kubaithe SYMO nene ikuru njoro na ni gwitwa ni gatundu south riu ni gatundu south ri iyo ni Kanani no ni no nginya donye Misiri thie ngagienda Goshen yakwa niguo koguo no nginya teri wa Nairobi unjitikire na njikare wega Ramasesi matura maria mathaka na mena igweta riu tathikiriria ha SYMO maundu maria twanina umuthi niguo number 1 ni uturo wa thina amen shidwe maroho ya poverty tumeyakemea SYMO tumanginya thekini uria ukagirira ni thuire thina nona thina uturo wa thina ati thaisi kwi mundu thaisi bururi wa nanja no ndari kindu ona ki Ngai mwathani ucio ni uturo wa thina muturire wa thina number 2 foundation tumomore icio njuru mithingi ya maithe na maithe niguo na ciana ruciaro nginya nawe wambiriria hau umomore mithingi niguo ni turanyitana niguo now thini wa realm ya kiroho ni kuri andu mafataraga guthie umeke introduction niguo
koguo ni urabatara muthinjiri ni urabatara mundu wina maguta mundu uwana Joseph niguo aragutwara mbere ya muthamaki akaiga uwetagwo SYMO niguo na tiatinda kuwi no ndiata ndo unyitei ngai tiatinda kuwi no ni afataraga mundu wina access niguo mundu wina hinya mundu hetwo rutha agoka ugoka kuri nie SYMO niguo ngako introduce kwe ngai uwetagwo SYMO na riu ngai SYMO arenda ngari niguo SYMO arenda mucii ndarenda mirimo enda bururi mwarie SYMO endaga hikigongona kia maithie ndakumomora niguo riu ucio ne Pastor Ben ahetwo na tikugathiriria uguo ni horo wa ma na ni maandiko wagithoma Firauni niguo Joseph yes na ngai agakwira nengera SYMO nengera munengere riu hinya ucio niguo baba witu atuhete na nikio ukoraga SYMO no turehero mundu wina thata tondu na ucunda wa ciana cikanithaini wa ciro ngareherwo mutumia aroretwo check up ciothe ni ndagitari akerumikia ni ehingire agoka tukahoya mwana agia ni tondu waki niwe ngai akuhuthira we ndathi mbere ya ngai ndamwira o ni mwari guo ugakora mundu ari murevi nyageri gutia ugatwara roho ucio kera ngai uyu ndamurehe ngai muninire andu mohetwo menogoroki andu mathireirwo muno andu manyitetwo ukamtwara mbere ya ngai tondu twina maguta ma Joseph amen now ngai arotuma miaka ya kurura na ya kunyamarika iria unyamarikite ikinya muthia kuma thaici twahanda kigongona kia miaka ya wega ingihe ukira miaka ya kunyamarika andu aya ku SYMO andu aya matwendete ni maigwa ndumeri ya ngai na kuma riu ndukaiga ndwerirwo hindi iria ukoria ngai yani broti no yari yakwa na ndakuota ngui thank you ndio no itigire kugweta niguo niki gwathire mutiani ngai wahega mutumia muthako to ni tukerwo muturire waku SYMO no ni ukerwo watwikire mundu erigi uguo we ni wora decide maisha we ni wora tua matua tondu mandiko maigaga atiriri bururi wa Goshen gukora maceceri Jakubu aikarie miaka 17 agekua na nyamarikite miaka igana ria thate no aikarie ndakinyirie kuota ndakinyirie ile na kuota ya miaka ria nyamarikite now tutigwetikira ate miaka twarega miaka ria ikarire tondu no turoye miaka ria ona oge gugu SYMO urore Jacob akwire na miaka igana ni tugwetikiria niguo urore atiriri miaka ria ikarire kuma haria athirire Goshen kihuruko kuriaga wega kunywaga iria kurora gweta mundu murathime kuhuruka mundu ucio agikua akua atia niguo akua na niki miaka ya kunyamarika ingiha niki gukira ria gukena niguo andika aikarire miaka 147 o uguo miaka igana ria thate kuongerera 17 thank you ino haha according to the Bible Jacob lived for 147 years in the book of Genesis chapter 47 verse 28 it says Jacob lived 17 years in Egypt thus Jacob total age came to around thank you Holy Spirit yani miaka igana ria thate yes uthinikaga unyaririkaga ucoke ukene tu only 17 hendio ndangihotire kuya kamuhiki kangi ndangihotire guciara ringi ndangihotire kuga brotire ndangihotire no Goshen uguo nita kugatiriri Pastor Ben mayo makine mathirite tondu thaici tutigikarago miaka igana ria thate ri thaici ni kugatiriri wikare miaka 63 ya mathina imagine miaka 7 o hindi no urona kahikikaga imunike na ukwenda wako ni gakorwo ndi very clear amen ni ndakuhoera ngai amen ndugaikara miaka iria unyamarikite SYMO turamikinyirie thate kuma haha ni kuthie in Jesus name tondu thaici tutinema ogwo waiga tutingeikara miaka igana ria kindu niguo no hindio ni guikaragwo no ndenda wone miaka ya kunyamarika akwire ena 140
na ndakwira atiriri for only 17 years niguo agire kihuruko niguo ariaga na akanyua na akahore na akona ciana ciake ciothe ci hau riu hindi ona umenye nginya mirire ndari koguo ni hinya wa Ngai ukuhuthika thaici tucokie miaka itu na ihenya itanorira thi na ni njui ni twakuhoya undu ucio ni wakinya muthia in the mighty name of Jesus. Amen. Tutigwikara ukombo-ini na tuikare mathina-ini na tutigwikara twitungumanitie tucoke tugakwo twina minyamariko hinga nirio riri mundu arere ciana mundu ahikanie mundu ahike mundu agure migunda ake aikare sa uri mabũrũri maria mothe kwenda ugicokaga kwanyu Kenya wi sawa tondu ihinda nirio riri ngeiro kurathima SYMO kirathima mutwirorerire mututhikiriria thĩinĩ wa Ũtatu Mũtheru wa Ngai riu ri ni horo ndarikia ingiongerera mangi ni ngwaria umwiri na ndikwenda riu ni ona ũndũ ũrĩa wamakia mũno ni kũrũa mbara ĩyo ũguo wanjĩra atĩ mĩaka ĩyo mũndũ ikarĩte mĩaka ĩyo wateire tondu mundu hakiri miaka iri etete riu ni umenye uria kuiguithania na Ngai waku miaka ino ingitigarite ndugaikare miaka ya mathina kana ya menyamara riu ni guthie we angikofira uneiguire aya Jakubu we Ngai fata ni umenye maguta ma Ngai mambe maheo rutha tondu nginya Ngai no ri njuragia SYMO ni agireirwo kuikara Goshen kamura agireirwo oi ni agireirwo tondu miaka iri nyamarikite ni mingi gukira ria Ngai witu onete gikeno niguo rimuonie gikeno kenia mwana waku mukenie riu ri Ngai akurathime SYMO amen ni ndakena ni reke ngwire ndambia kuona maundu manene nginya riu wambia ndambia kuririti na muturire ringi wonaga andu mundu ikarite miaka we the reality of life uri andu makoragwo SYMO ra cianya mukagira thimu cigana atia andu aitu mathire mabundi ma nanja matura mariraga kwanza guku Gulf Ngai turuhe mutumia urajirire athire na gukora parabia ciake ciothe ni ciarirwo agicoka ringi riu ena miaka yake yatereirwo thi miaka yake yakurura thi iuri Ngai ni akunyamarika na ningi atara ningi kwao acio nio maritwo thina ati kinginya yake ni kioroneka Ngai niwe wihoketwo Ngai ati riu Jakubu agera gikwira Ifraun yatiriri ona ni ndikire Ngai ungiarorire horo wa baba Isaka mathikirwo nginya mathima Ibrahimu Ngai aikarire miaka ya kunyamarika akwira riu ndikwenda maroho macio ndikuthamaki ucio ithuĩ nĩ ithuĩ tũhetwo hinya na wathani uyo tumekata kwa jina la Yesu amen na tondu riu mundu no ugwithuthuria nerore riu wewe erora miaka yaku wona uri hana ni ukumenya ni njui ni ugwitikira kuheana namba yaku ya thimu haha ndikiaga kuheana niguo mundu uri ukwenda muhoe nake tondu ni njui wina anointing na reke ngwire mutungatiri kana ndungatire yoka na kiugo iyo ni ina authority nginya ya gukwariria ucio ni wagwiraga Misiri kuri guikara ni ngose ni kana ni masese very true ni ku oneko riu athikiriria kiugo kiu kiumana Pastor Beth riu we na authority ya kwariria maundu macio marakuma thutha ya gutunya ndina miaka yaku na ni njui ni ukuheana namba yaku ya thimu na nini ndatika muno na ndikuga we no guurio cio SYMO no menya nikio nguri atiriri ona ugikona andu aria mehithaga muno ri andu acio umethe tondu makome no horo munene muno no mundu utaimagira uguo mundu ucio he maundu Ngai akoragwo agikara thiini wa Pastor Bethia ngani ukondo umire muno tondu andu ni marabatara kuigwa kiugo nigumira tondu horo uyu ri ndakwira tiga kuhitha horo uyu ni mutoku muno na ni urabatarikana muno na no nginya twendithie andu Ngai uri ugatuhe muoyo hingo ithiriro yakinya ndakwira ma ucio niwe tukuhunjia ukihunjia utagiki tanjira Ngai agiteithia ati ukore ni kierorerwo ni andu ta 200,000 nigi kwirorerwo ureciria horo wa Ngai na mucie muno tondu horo wina andu a Ngai niguo amen thank you muno Pastor Beth amen na ni njui kanitha no turagioka kuria Shiro iri okuo na ni ndiramenya ni urathamirie kigongona ni undu wa maundu maigana na ni njui ni ukunjirite ndurenda kwaria horo cio haha na no nginya twarie niguo tondu ni kuri mundu wathikiriria kiugo kiu na no ende guka kuria kanitha-ini na riu no amenya turatigite wi haria Kahawa West na ni ngwaririria hanini aria ndungata ya Ngai ucokere hau hangi wi SYMO niwe wi kana ni ukuyaririria tondu ni wathogotha aria reke tunjerie tondu ni wega na Pastor Beth ni akunjirite ndikarie ndeto ici haha kana ndikakiambe kwaria no riu haria Pastor Beth arakoragwo kana kanitha haria urakoragwo na ni njui andu ingi manathie kuu
na ni handu hararahaga mai muno hagakorwo hakiaraha mai muno undu ate nginya ugithi kuingira kanitha ona korwo gukite na ngari wa cuka ni ukwamba gukorwo tuhiga twi hau na tondu riu ri o toguo watwira bururi witagwo atia ucio witagwo Goshen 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 tutingikara hau na Pastor Beth magikiaria na mundu uria wamwendagiria kea ni undu wa uhoro ucio uria wakihanaga tondu ri niguo na no he mbeca iria wakimuhete na agiciria ni wega guthamia kanitha hau ari na mundu ucio nake agikiuga angikiona muguri wa kugora kea kiu ri no agakimucokeria mbeca iria aneanite niguo nake Ngai agikirehe muguri tondu Ngai niekaga nake Pastor Beth agikorwo akiona handu hangi hau ni ukumahe direction niguo ndari uguo ni undu tondu no wokite haha na tukaria tugoka tukahunjiria kanitha-ini na andu magoka kuu na tukauga ni turagura kea kiu no riu ri hau ona ni ndirakenaga ni wanjirire korwo Pastor Beth wa thama ndukambe kuheana mbeca ciaku haha tondu nginya ni hari na kamuriginyuko keho nginya taru nie ngiukaria mbere wangirire bara niguo umenye ni ha ngicoka ngiuka ngitiga ngari handu gutindika ngari uguo Ngai no arekire undu mwega ni uguo arekire ndiraiguire ndakena muno ni undu wa hari urathire na riu hau niho ucio nduguo bururi wa Iria na uki Goshen yako no hari bypass-ini nona mwathani nekete ndungata yake wega na no nginya twire mafansi maya maitu uguo na no ashirika itu tondu no ma participate re undu-ini ucio kabisa na riu ni niguo andu aria marakienda guka kanitha-ini andu aria mokite haria Kaha West ri mamenye riu ni turathire handu hangi na turakiuga no nginya twigwatire handu hau in the name of Jesus no nginya tuhegwatire ona korwo haha hangi ni ju tutiarikitie biu ri no riu hau Ngai araheanire hega ri hau niho Ngai arenda tuikare na kigongona kiu ni gikurugama ni undu wa Ngai na he kiuria ndakuria haha ndakuria atiriri tondu no anjira hau murathire mbeca iria murenderio niguo uria Pastor Beth ugathi ukora kia gia kanitha andu hambe wichirie uria ungigura niki gitumaga mwigie wira uyu wa Ngai uguo no ru wakinjira we niwe withirio na niwe haria murutanitie na Ngai waku na iriko iria mwarikanire nake niguo na tondu ndingikira kuingirira maundu macio manyu na Ngai yesu ndukaingirira muno nie undu uria nguga ni ati ni twina mafansi maya makwa tondu no waturathima ni uturathimaga hau urathire ni njui Ngai ni agutuma andu haha in the name of na tutigirire ni twahegwatira niguo Ngai na hau ni hega biu riu hau riu niho mwaragano baba mwega mundu wa kuma na Rwaka mundu wa kuma na ku Nairobi hau barabara-ini ka magomano manjira very true na riu ngwiciria hau ni ndagitariria ni undu wa mundu ungikiuria hihi niki kiratumire Pastor Beth aume Kaha West na haria waigua itana gweta tondu riu ni njuukire no horo wothe horo ni ndaumukania riu asante riu ni ngwenda ugitaririe arata yaitu mundu ungienda gukujoin mundu ungienda guparticipate wira-ini uyu wa Ngai tondu ni njui hau very soon tukwambia guthomera hau tukwambia guthomera hena kigongona itiguo umataririe wega na ni njui andu aya ni mendete kuruta wira wa Ngai asante na ni mendete Ngai na ni mendete kirathimo niguo na mundu arathimo ni kiugo kiu ni ngwenda nawe utuike kirathimo thank you na ni ndimeraga atiriri taru ni hau he undu ndarani tondu ni ngu participate wira-ini uria kiria ndiraruta ndirabakwira Ngai magongona macio mangikorwo foundation icio wari horo wacio mama ithe na niguo miaka yaku ya kurura ati ingihe gukira ya gukena yote kwa jina la Yesu miaka iria Saitani neciria ati ni andunyite nuona Ngai andunyanire amen njoke ndehe hau kigongona asante kigongona kiu kinjaragira mwana mugi wananjika ciiko nyingi ciatha wewe ndiendaga ni wira wa Ngai ndiendaga tondu no riu nie ndereirwo kigongona-ini ni riu ni menyaga mwana muthinjiri we ni menyaga ni ku kigongona ni kuga atia na baba ni abundithagia horo wigie kigongona uguo ri onawe no nyende onawe ugatake advantage ni undu wa undu toyo niguo na ndakwira matituhu ni ukuona maumirira thank you ni akuona maumirira na akiru Pastor Beth anyita maundu macio maku uguo era Ngai undu no nginya Ngai eke undu mweru muturire-ini waku hallelujah Pastor Beth asante SYMO thank you ni tondu
Ngai niowe maundu ma ndungata ya Ngai niguo na kwi andu ingi mana ni support muno SYMO. Very true. Ni kwenda gucokia ngatho up to date SYMO. Niguo Andu ni moka kigongona-ini gitu na ni moe aria mokite hau mwina woira wondu ucio na tondu fareo ni agire guthondekeka fareo ya Kamai Road ikaraga gicimbagwo mara ni matigire guka magatiga mathukia fara riu kongiura maria maria maimaga mwena na mwena ri ugakora njira icio cia street icio ri kuringira mai muno niguo na Ngai ni endete kundu guthaka Ngai ni endete bururi mwarie na tondu SYMO witu o ndirari ihoya-ini niguo na ria ndathire hau twaset kigongona tukiona na tondu Ngai ni arite horo wa kanitha munene na parking nene kwanza ni raigwa shiro shiro arite horo wa parking nene na githaka gia kuhoyagira andu ri riu mwathani ni akitio guo niguo Ngai ni akite ndinoka tondu Ngai ati kwina thina Ngai ni akite na tondu SYMO wanjira ndi yarie niguo ndikwenda kwaria horo ucio no ni ngwarie no nginya twarie kwi andu megutwika partner a horo uyu tugi atiriri handu haria ni turanengerirwo na ni wona SYMO twi farafiorami-ini ungiuka na ngari yaku ono ngienda ndege ucukithie hu na ndege niguo by the way hau nginya ungiuka na chopa hau nginya na chopa ni ukuigwa hau very true na gacokeregai ngatho muno tondu ni hingo riu turenda kwa the little Shilo mountain niguo iria yagirirwo na thaici SYMO ri ni uroni turathondekire kea niguo ni urona ni cioro turathondeka nao niguo ni no riu ni turafatara mbeca cia gwaka niguo SYMO no njarie aria Ngai ngwarie maite guconoka ndugaconoke na ndugetigire tondu ni kigongona niguo riu ndunoka ha gutohoya nyumba bia cia gwaka nyumba yaku asa SYMO ndingiragurire ngari ndinayo no ndirenda macio ndirakwiraga wambe ugure ngari ni tondu iria ndinayo ni njikarie muno nayo na ni ta miaka mingi muno niguo ndikwamba kumigura ciana cia Ngai niguo ni ndirenda tombe tuseto kigongona niguo na ni for now ndirenda mbeca cia gwaka niguo handu haria ni SYMO still no turende ni turenderio na mbeca iria muthuri ni hokekire mwene broti iria turaturaga na aracokia mbeca riu twi na tukari haimwe tuthietio gwo kahora koguo mundu ngienda handu hau ri hatingiaga 14 million cirendeka tha ici cia kurikia maundu macio na muthi ndinakioneki kinene ndakwira SYMO wadora ndari hora milioni 14 milioni 14 ni kuga ate kai kota iro igwa mundu ugurite giake gia gwaka nyumba yake kia milioni 50 nginya milioni 100 kana nyumba ingi nyona cikiguna gukaigwa nyumba ya radio milioni 250 ni mundu mukugura thaici hare tuonire nginya tungienda gwaka Ngai mwathani na twikite wega ciana cia Ngai muthenya umwe SYMO twina kiundu ni uriuka hau niguo twike uguo tuoe kaundu kanini uguo hindi ndiri kuhunja ugakiriki hau monie cirone kuga atia so ni thaici for now ndendeka suma iria cituraka nacio tondu twambitie foundation ya mahiga niguo tucoke tuwekanira witu na suma undu ngithie nginya ngorofa iguru niguo riu ri ndiareheirwo budget o iho ya suma suma na mafati for now tondu tikopa kwa kakanitha munene muno niguo ni turendeka akuhe 1.8 yes ginya cioro na andu na parking uthondeka riu no ni tukigeretie twina tubesa twina tuo no ingihoya tu niguo mundu ungiigwa ni akunyongera suma very true icio ni suma na mafati na dirisa niguo indo yani quotation ya maundu mothe niguo yani koguo dinarugirira kindu onaki ungiigwithika umuthi uyu no undathime na ngiri yaku imwe undathime na ngiri ciaku ithatũ 10 tondu mundu na baithe kwi mundu ngikwa wina kambuni ya mafati niguo Ngai ni ungindehera mafati no ngoce Ngai amen ungiigwa ti mafati ukwenda kungurira nginya thimiti ungurire rori ya mahiga ungurire suma nicio cina goro muno SYMO suma cia kanitha ciraria 800 we suma cina goro Ngai koguo ciĩ goro koguo
ni undu wa nginya maundu mothe ingiona mundu ungeja Pastor Beth account yaku ni iriku ho ciana cia Ngai niguo namba ya mpesa eha ni ndagura suma ndeithiai ndamuthaitha twake nyumba iyo ya Ngai tucetu handu hau na ni kugwaca Ngai wa matu-ini na riu ndie no ndu ungi nie ndi naguo tiga o ndireka wa kiugo giki kia Ngai na gwaka nyumba ya Ngai ngari ni ciguka na brothi ni ciguka cia ndungata ya Ngai ino ni ciguka but for now ni kwenda nyumba ya Ngai tumiake ki design kiho kia shiro amen kirima kia Ngai kia mahoya na niguo riria muoka mwaiga miaka yanyu ya kurura ikoretwo ihuana na ni ngoya moko na iguru ngera Ngai we ni watumire Joseph Yusufu athurire ariu anyina bururi uria mwega ndaguthaitha na nie ndathurira mutumia uyu ndathurira mwana uyu ndathurira andu aya family no bururi wa Goshen nginya murathimuke ni support na mwike undu ucio wina ngoro theru ona korwo waruta kigongona tondu ni kiu ni kigongona turaka utari igongona ni gukinyira Ngai na njira ria yagiriire ndeithiriria gwaka kigongona kiu kuma mafati suma drisa gukoroga kanitha guthondeka cioro icio parking ya ngari na ni joy baba witu ni akumurathima. Thank you so much SYMO for this platform digioya odo just for granted. Thank you ukoretwo wi haha SYMO besa ire ndana hutia nyingi ciana cia Ngai ni cia mitambo eno what tanga kuhitha muthuri dinge kuhitha ni haha na ndaneto platform nyingi muno but hapa giki ni kiogona gya ni gitungano gya kwa na baba SYMO K official page ni gitungano gya kwa na baba na nduru wariganira hindi ndaturia marundo ya moko na iguru ni njiraga Ngai uririkane SYMO uririkane andu aria mana tuteithia Ngai marathime na tondu ndanakwira SYMO ndanahutia mbeca handu haha ciukite cia kigongona na nikio hotete gwika maundu macio na maria magi matigarite so thank you may the Lord bless you mugika maundu maya mwike mwina gikeno na mwina thayo ndagoca Ngai na yakurathime nayo namba yakwa ya thimu niho gwenda gukuririkania dikariga namba yakwa ya thimu aria mukoretwo mwinayo riu jetha ni mwakiona ndikuona ndi muoyo mundeithiririe gwaka nyumba ya Ngai namba yakwa ya thimu uri Utari ni 0721 714 272 meshokere 0721 714 272 okay 0721 714 272 marito mako mare maimaga mpesa ini ni Beth Murugi Shege kana Beth Shege wakoguo ona uhurire uni chat ujire riu ndirenda mpesa ndirenda account ni kugwikiria ngiricio 800 ugure cuma ciothe ni kugwikiria 200 ugure dirisa ni gucokeria ngatho rutai wira wa Ngai tondu hinda ni ryo riri ya murathime nayo miaka ya kurura ya kunyamarika guku thi irokinya muthia in Jesus name SYMO mundu wa Ngai ndureke akiumagare nigwitikiria umagare yes na ni ndigwo haha ngiciria maundu macio twari niguo na producer ni gwenda make sure akihunjio kiu ni twekira umuthi yes to no gwenda gukirorera thank you igithii na mbere ngoro horerete hari ru ndigithikiririe we niguo na Ngai akurathime na by the SYMO ni ngiariganirwo ona urio kuni support this ni agwika wega tondu no giguko githi na mbere ni to handu haria hedio ni twaheirwo ka deadline okay koguo na tukiuga atiri ni tugwika kesha ya goodbye igukorwo ikihuthika ta harambe okay mweri 24 utuku wa mweri 24 November no itakuwa a kesha ya kulezi besha na kuga bye bye to West tugithi tura ritagwo Gomogo hari hakwi na autogas kana Rubis Rubis opposite ni ukiuma maroroi kana ukiuma Mebrick Thika Road kiria ukiuma na guka West no hanini tu by the ona itura iro ni itura neighbor ya West koguo uguka ukite na ngari no ume ugiuma na ngari cia Rwaka ni ugukinya ugiuka na ngari cia Nairobi ni ugukinya ugiuka hau hetagwo stage etagwo ya Gomogo ndakwira we stage ni ya Gomogo maitho maku wacotheri ni kuona kanitha na tondu tiakite niko turaka ni tukuhe kara ya kanitha no thaici twi haria West ginya mweri 24 niguo
niguo tucoke tuthame the next week na ndo ndio ni ugukorwo gioka nitukoragwo ku Wednesday nitukoragwo ku Friday na Sunday service kuma thainya nginya thaa 7 uka lehe arwaru uka ukeoria Utari uka utunyane miaka yaku kiongona kiho na huduma ya Wednesday ihuthikaga na roho wa Ngai ya kurathime amen hau ngomongo ukite wacuthiriria ukiumana toraima rwaka na wa ngomongo ni uyu ungi ruby sire mwena uyu ungi we mwena wa right ukiumana na ruiro na kuna ka west we mwena wa kuma rwaka marurui on your right hand on your right this is right or left? This is left hand. This is left. Yes. Okay. Yes. So it is opposite rubies. Yes, opposite rubies. Kona ni okuona tiga ni haria tutarikite ri ndida wikira kibana kinene gujikirite muhike oguo nene oguo kila mtu ajue ule ni Pastor Beth. Thank you. Pastor Beth wa Shiro Mountain. Amen. Andu the mari ona gafara-ine ni gifara titago kumuraingira tuchumu oku ni fara fara Ngai ni gwire ndungata ya ketha na he mundu andathire gatatiri ka mitambo eno akinjira Pastor Beth ona ikonto kugura hau na gogaka kindu kingi no tiguo kanitha wa Shiro nduri hau nginya uragitumagirwo Google Map ugekora kwene riu tha ici ndagutumira Google Map uguo nika SYMO gari tugatiga ringi bara ndu wa mutaro ucio urari munene uri ukoka iga ngari hau mwathani ro murathima aramwika wega no tuhoe mwana tugucokeria ngatho ni tondu wa kiugo giaku nikio giatuhigia giatuonia ati mwathani hari na andu moragio murutaga wira uriku magakora marutaga wira uria o maithe ma marutaga magakonia thiniku Jehova ndaguthaitha ukure miaka itu mawira-ini ma kunyamarika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo riu Ngai wa matu-ini ni kuri miaka tururite guku thi na miaka iyo ni ya minyamariko tore uturaga muoyo Jehova miaka ya kunyamarika ndahoya utuninire ureke tuikare miaka mingi ya gukena gukira ya kunyamarika riu Ngai ware mari muoyo uria Ngai witu waheire Jakubu na ciana ciake bururi wa Goshen ona ithwe tuhe Ngai ware mari muoyo kigongona giothe gikoretwo gikiaria twagikiria ki thiini wa tatu mutheru wa Ngai miaka yo tururite riu ni twamitunyana twaiga ni miaka itu ya gukena baba tukenie tu Jehova tuonie tha ciaku turathime thiini wa tugi waku Ngai twambararie no tuhotanire toni tukwendete riu Jehova oithenya ria kurathime SYMO Cave official page ona ma fans maitu maundu maria mothe marekwo guku Ngai ona studio no erotuika ya kirathimo Jehova ntwakwambararia ni maundu maria mothe wikite ritwa riaku rirogocwo tuithina mbere gutungata na thiini wa ritwa ria Ngai the Mori na Roho Mutheru oguo niguo twahoya ona gwitikaniria oguo in Jesus name amen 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 shalom gero mutuga amen asante ndikuongerera undu ungi God bless you so much. Thank you.